na utuga atumia ni maiko na ka weakness tumia ni mari gathina tena sio atumia ni mari gathina mari gathina kega tondu atumia ugukira tulo sini omwere we smart athi kanitha no kinya yandika karatathi ena rwimbo neguo no kinya yandika karatathi hau ndina rwimbo nage twara mbere riu nyina wa Ngonyo ni akina rwimbo ana warari aikondo kwaria githungu tia gwitithikiriria ndio mea na ni urero rati maheni kana kanitha nyu mutumira wa heo rwimbo no reu mapukana ndathiaga u kwa bwana sifa sana Jesu akumia hata ni robarara nitako nyina wa Farithi na ndakenera mwathani no yethungu akaja kuinjirira akora rufio nika ikohe privilege yodoka andiko muhoya ndugu na dada sagu tubireni wa Ngai tuji commit suicide nage tuji commit suicide wira-ini wa Ngai na nijue Ngai witu niagututeithia aturathime na makari manene urionaga ngari yaku irathie ka overload iria ingi andu ako overtake akorai soka kayo ribofu ekaitoine na tugucokeria Ngai ngatho Isiraeli hindira mari wero-ini Ngai amaheire nyoka yari ya gicango makirwo mari na matikaie munitho